Mĩgũnda-inĩ ĩno ya kahũa itũra-inĩ rĩa Kĩamũruga, arĩmi maraikara na wagagu wa kũiywo kahũa kao, kuona ciĩko ici ikoretwo ciongerekete na gĩkĩro kĩnene. Joyce Kĩragũ nĩ ũmwe wa arĩa matũngĩtio hathara thutha wa kahũa gake itina 500 kũhũrũrwo. Ahũrũri aya rĩu nĩo moirwo ikinya nĩ cibũ, cibũ a itũra rĩu ũicio agerie gũtũnyihanyihĩria. Na gatĩiyagwo ũtukũ, kĩiyagwo mũthenya, andũ aya makũgũra manjirũ cash matwaragĩrwo mũthenya makathima, mũgũri mwendia agathiĩ. Kahũa karĩa aratanyĩte gũtua mweri-inĩ wa Dithemba rĩu ndagagatua, kuona arĩa marahũraga kahũa gake maratigire makonya itina imwe cia kahũa. Rũgano rũrũ no rũrĩ na arĩmi angĩ itũra-inĩ rĩrĩ arĩa ona thutha wa kwĩrutanĩria gũtungata kahũa kao no hathara maratara. Onakorwo nĩ security itume, onakorwo nĩ macibũ na maincharge maya me gũkũ, onakorwo nĩ nyumba 10 mamere maũrũrage ũtukũ nigetha makorwo magĩtacũkia makinya marĩa anake arĩa me gũkũ thĩ maya marorũra gũkũ ũtukũ, tukamenya nĩ andũ aingĩ nĩ morũraga ũtukũ, tumenye nĩ ndũ na thĩna. Acio marorũra ũtukũ tumenye rĩu nĩkĩ mareka ũtukũ, na akorwo ti wĩra mũndũ arakiuma agagĩtwĩra arakiumĩte kũ. Makiugo na rĩrĩa magetha kahũa kao karacoka kũiyũrwo rĩenderio-inĩ thengia wa arĩmi kũria honge cia wathani mahe ũgitĩri. Ũici ũyũ wa kahũa ũkĩonekana gũthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Bungoma mwena wa Kimiriri, gĩthĩi-inĩ gĩa Kamũrati, kũrĩa kahũa ka mũigana wa ciringi mirioni 1.5 karaiywo na gũtiga mũrangĩri wa gĩthĩi gĩkĩ na nguraro njũru. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa gĩthĩi gĩkĩ Peter Wanyera, maabitha borithi nĩ mahotire kũingĩrĩra na kũgiria ũici ũyũ kũrĩa mang'ethanĩire na ekinaĩ aya. Mũnene wa borithi mwena wa Kimiriri Peter Limo nĩ akĩrĩte ndeto ĩno mũkonde, gũkũ akĩũria mũingĩ kũnyitanĩra kũhukia ũici wa kahũa. Kumana na wongereku wa ciĩko cia ũici wa kahũa itũra-inĩ rĩrĩ, rĩu arĩmi matigĩtwo magĩtara hathara nene, kuona nginyagia kahũa karĩa maratanyĩte gũtua mweri wa Dithemba matigũkorwo magĩgatua, rĩu makĩenda thirikari gũtacũkia makinya ma naihenya nĩguo kũng'ethana ekinaĩ aya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Kĩamũruga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KRA.